Mukire na tukunyite ugeni guku ni gwa Gikuyu TV ni thiini wa tafarira ya thikira wa Gikuyu TV mathaa maya eragwo ni rigithie ngoini kana mburi ikiumagara igicoke na mucio gwa Gikuyu TV twikwamukira thiini wa tafarira ya thikira wa Gikuyu TV jikarire njungweno handu ha muthuriti togino nigetha tuko tukihinya ciria kirira kia Gikuyu tuko tukimurika maingi mathaa-ini maya ni ithaa rimwe turia uko tukimenya na tukinora muno makiria megie kirira kia Gikuyu na unduire na tuko tukimurika cigie na mucie muno makiria kuria nyumba ya Mugikuyu uria yakoragwo ikara nie gwiraga kaingi no gutabania na gukorwo na ningenda kwenjera kirira na oma wake kuma kuri aria makiri na umenyo wakio na hwaini wa umuthitwi na muthuriti wa cira wa Kiboi ni gukorwo agitenderia makiria njigwa mundu akirwo aheo kanye yarie na kiuge uria kuri umite na uria ekaga haha nigetha tuhinyerie ici cigikirira hwaini wa umuthi nie wira wakwa ni kuoya kiuria giaku ngagitwara kwi muthuriti wa cira wa Kiboi nigetha nake akenda gukorwo atuthathaurira makiri na agatumenyithia hihi ri ni ha tugikorwo turiire barabara na hihi ri rwiro no rucoke mukaro rwegie maundu megie kirira na unduire wa Mugikuyu tunyitane nawe thiini wa ikereka riri ithaa riri rimwe tu ria mathaa maya ma hwaini mbere ya tugithiete gukorwo tugithie gukorwo tugikihuruka thutha gukorwo tukimathite muthenya uri wothe ria konika mau wanya guthie tuguda kumenyithia jikarire njungwa-ini cia togino uria wagikiria muthenya wa muthige kwamukira we mwirore ino tutumire kiuria gikukwira kibugu mugwanja igiri inyanya mugwanja inyanya igiri mugwanja ni kibugu igiri mugwanja kana kibugu mugwanja igiri mugwanja 0727287827 gwamukire ngiamukira muthuri tiwacira wa Kiboi gwa Gikuyu TV kwirwa atia kuma muthenya uria ukiriga ha thayo withayo ndithayo muthuri ndithayo na ndithayo ni ngeithie mwiroreri ni mwira ndithayo na nie ndi njitagwo Wacira wa Kiboi ndi mugathingia wa mbari ya cai ndi muthuri wa rika ria Maina uria muciara ni Mwangi kuma kuria gwitu Nyeri atora kanini getagwo Kamukara na thuthini rio ritwa riri inena nene na ndikiukite Nairobi ni undu wa gugetha warie na gukietha nigetha ngakinukia umatha wakwa witikire ikare hau tunanire njungwa na nigetha tumeho tukinyukitie ikinya riu ringi na ni thayo nyumba itu ni thayo tukwamukire muthenya wa umuthi mbere ya tuingirite thiini wa ndereti hihi no tukihutia hanini tuhutie kiumia githiru ri ni haha ni mbere ri kwino muumiritie nigetha tuingire thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi no wega muthikiriria no wega tondu mwarimu utakuria kuria twaumite ri aketa gutwarithia wange nema wambiriria tuge ati hindi kiumia kiu kingi twarumire maingi tukiaria cia ugurani tukiaria horo wa muiritu utari muhiku na ndonete muthuri na nyumba tugikiria maundu maingi muno na tugikinya kuona ati mama no bati gukorwo aikarire giti tariwe itha wa ciana na tariwe murume wake na agakorwo ni agirire gukorwo hoete kirathimo na muci maundu macio mothe ni twaririe na tukiuga muiritu ni ahandagwo kwao na akahandwo kuo riu agatiga gutuika muiritu agatuika kikia muci icio twaragia na hau muthenya ucio ngi na umuthi ndiramenya ureta tutere nema umuthi ni tukurora cigie nyumba ya Mugikuyu no mbere ya turorete nyumba ya Mugikuyu ri reke turihe thiro imwe tu iria hari kambuni iria irugamirie tafarira ino nete tafarira ino irugamirirwo ni kambuni ya Home Trust Garden Matu na ni kambuni iria irakwenderia ngundu kuria mwena wa Matu na kuringana na ripoti kana kuringana na kambuni ino iria irugamirie tafarira ino ni ati marakwenderia ngundu ya 50 by 100 marakwenderia na ciringi 130 mbeca baribari no ni thiini wa andu aria megukorwo magikinya kuri kambuni ino a mbere 30 o kambuni ino ni irakuhe ihinda ria mieri 6 ria gukorwo ugitungania marihi maku ma ngundu ino gukorwo ukigurira niki kingituma unyitane na kambuni ino ya Home Trust Garden Matu nigetha ukorwo ukigurira ngundu kuria mwena wa Matu
gitumi kinene ni ati migunda ino haria kambuni ino irakorwo irakuhorera kuona ati maundu maria mothe metagwo social amenity kana maundu maria utangiikara utari na muhakuhi, maundu megie ugitiri, maundu megie mai, maundu megie thitima, ona tiri ni uria mwagiriru tondu ni uria wina uhoti ungiaka kana tiri uria ungihota ukorwo ukirima aikorwo ukiri murimi. Kambuni ino oroho ni undu wa ukorwo ikirumirira mawatho maria maheanitwo megie mitaratara ya COVID-19 ni irathingata maundu matiganite nigetha we uri muguri ugithii gukorwo kiona mugunda waku hena maundu megie gutigirira ati ni marumirira mawatho maya ta maundu megie gukorwo magikuhe free sanitizer odo mwena mask kana ni thamuni wa gwithamba uyu wa kiriu odo mwena turebeko nigetha wathi kurio nayo gakigwa we mugitire tondu uragethi kuigithia ni undu wa muthenya wa rucio kambuni ino ni irakubatara muthenya wa rucio na nigetha rucio gakorwo wiho wakorwo kigura ngundu yaku ri he bata munene ukorwo ukigitirwo muno makiria kumana na maundu maria makiyumirite mege kinguki gia corona. Kambuni ino irauga kuona ni gwitikia na Home Trust Garden irauga a tradition of excellence no ukorwo ugimacerera kuria Dr. Plaza mwena wa Ruiru opposite Cooperative Bank ni kuria Dr. Plaza mwena wa Ruiru na mariganetie kana mangethaneire na bengi ya Cooperative Bank na umahurire thimu kugira kifogo mugwanja imwe ithathatũ ithathatũ kenda inya ithano kana kifogo igire inyanya igire kenda kenda inya kenda ithatũ na kuma Matu Town ha marendia ng'ondu ciao ni ndagika 10 tu na ni mita 150 kuma Kibadini Masinga bypass ni haria mwahukaniro-ini wa njira ya guthi Kibadini na Masinga ndagika 10 kana mita 150 na ni ndagika 10 tu kuma Matu Town gwiraga rucio rwaku rurakorwo rukimurika kana rugakorwo rwikinyanira muno makiria kumana na uria ugwika muthenya wa umuthi igithia beja ciaku mwiko igithagia beja ciake tiri na tondu twakwariria tabarira ya unduire na ugikuyu ri gitucoke na thutha haria mugikuyu abataraga nendere tiri kigithie thiini wa tiri kugira kambuni ino ya Home Trust Garden Matu marauga kuona ni gwitikia wikinyiko nigetha witikie mugunda umarendia ni mugunda uri handu hari nonoru ni aria makirugamire tabarira bata tukirihe biro cigana na mbere ya tukigite thiini wa tabarira muthenya wa umuthi he kiuria wa njuria na hari ndona thuri no mathi na mbere ukorwo magitungania ciuria ciao hwaini wa umuthi hari mundu reta Maina wa Shige arauga ni wa chance alumni Gikomba ena mundu reta wa Njohi Taiga mwena wa Nyanyukie Gicuki mwena bypass arauga umite bypass ni mwandu aria maratirorera hwaini wa muthina marauga me hamwe na igene getha makorwo tukihinyia ici cigie maundu megie unduire ndende tukorwo tukimurika maundu megie kirira hwaini wa muthina kumurika nyumba ya Mugikuyu ria tuga nyumba ya Mugikuyu ri nete tukoragwo tukiuga kana nyumba no mabati tiri ndoro mahiga babu lai nyumba itu nema ria turaria horo wa nyumba ya Mugikuyu tukoragwo tukiaria haria Mugikuyu kwagia nduma erwaga nduma nyumba iragwo ni ya mutumia na guo thikira no wa muthuri kogo ndreciria kira wanjuria ndirajuria ciringa wanjuria nyumba nene tobe tumurike nyumba ino nyumba ya Mugikuyu ni nyumba ya mutumia na yakoragwo yakitwo iri ya githiururi na ikagitwo iguru na nyeki ya nyaragita thiini igakorwo ikiritwo ihuti retagwo urute igacoka igakorwo itunganitio njoho wega riu nigetha igacoka igekirwo rigi na nigetha igeteka nyumba ya Mugikuyu nima kou ndauga kura turabiona twina nja nima uri uramiona wina nja heri ringi andu rindona ciuria ciambirie gukana uri tukingira he ciuria tutikambege gukura laini mura twambe turime mbere no tukugite ni tukwamba kumirema igie nyumba ino ya Mugikuyu rimwe mundu ni ayuragia atiriri muiretu ugitua ni kumwokira ni ndina mundu gwendere muiretu munene ri na ndi Mugikuyu ri na ndi Mugikuyu uyu nima urarumira gikuyu kirira kiao na undu wa Mugikuyu ri ni atia nyumba ino yakoragwo igiako kana ndigieka ati nigetha njeke nyumba ya muiretu kuringana na uria kirira kia na ukabere giako ni thayo wega Kamau muiretu ndakagirwo nyumba yakoragwo ya mutumia no muiretu akoragwo agikoma o nyumba iyo thiini matianaga ta umuthi ati ni kuiga muiretu ati ndiauga ati ni akuheo na hauja aikarage akoragwo ari nyumba ya Mugikuyu ya mutumia thiini wayo agakoma tuco imwe
yake yetagwo Kiriri. Kiriri. Woba muiretu ndakagirwo nyumba. Muiretu ndakagirwo nyumba. Nema. Riu no ndokinya ho yekinya kamwana kana kiri kana ringi kimona iki kia gimara kana kia ruga ndairo ni moikuru tuga ikuruga ti kugimara. Etinge gimara. Nema ne kuruga. Ikitoke haha riu tuigire no atwira mwena wa nanja kwa nyumba eno ya Mugikuyu. Nego. Na tuigire thiini. Nyumba ya Mugikuyu turorete kumingira thiini. Nyumite na mbere uguo ndimirorete gukora hara hetagwo Muromo. Hau hetagwo Muromo na no hakiragwo ni andu Muromo-ini kumaragia na hau ndaingira thiini ndatiruria rigi nguingira mwena wa thiini. Ndaingira mwena wa thiini rikokora handu hetagwo Ruri heka kanyamu gatari kanene muno gatangire kabone na kuria mbere getagwo Ruri gekakorogwa na miti ya muhando. Hau hetagwo Ruri ugicoka na guoko kuorio na haha menya ni wera ni Mugikuyu mundu tari hinya aruda Ruri rwa muka ni tondu nyumba ni ya mutumia wacoka na guoko kuomotho na kuorio uguthia okore handu hetagwo Kibaca. Kibaca ni gukora kiigo ndigitho cia mai ni gukora kiigo indo cia muthemba ucio haho gugauma Ruri kuma Ruri ni uguthia hau hangi ukore hagayanitio ukore hena muire na giciago kia mburi nikio kirigenye na Kibaca. Kumaragia na hau otothiete tuthiururukite uguo kumaragia na hau ni gukora kiriri kia muiretu nake akomete na no kinya kiongo kia muiretu kirore na guku giciago kia mburi ona ingiuga na ihenya ri nigetha ahote gukoma athikagiririe o uguo mburi iragamba wambia rorua kiongo giake no nginya kingiarorire na guku mweno ndakora guo tono wanjuria hau irakinya ngarurua ri aiguage hau kumaragia na hau maguru-ini make ni hari na tuco ingi itagwo thegi niho mutumia arikia kuruga irio arikia ciatuika ni ciahia na itirakirio o ihinda riri cikaigwo haria thegi cietereire hindi ira igituika ni ikurio. Kumaragia na hau tuguthiathia o tuthiete uguo na guoko kuu tukore uriri wa mutumia to mutumia ndakoma akirire akomaga uriri nake kiongo giake gikurora mwena uria uri irio uria tugire wi thegi. Kumaragia na thegi maguru-ini make niho hakoragwo hari na tuco ingi itagwo gaturwa-ini niho iri tuco iria mutumia aumaga hindi iria anyitwo ni ruo rwake rwa kurumo hindi iria agikorwo ohete nda na ni arenda kuohoka aumaga agathi haria hau gatura-ini no getagwo gatura-ini ka Mwarunyo na noho maguru-ini make moriri na noho hakoragwo kianda haigitwo mwatu wakoragwo ukiigwo tuindo twa mutumia twatuthakaga ni andu ta wardrobe twa mutumia twi hau. Kuma hau o tuthiete tuthiururukite tugakora kweru nikuo kwina mburi cikarite hau umenye njugire gwi gicego na gwi kweru. Kuma riu kweru tukuma nanja riu nigetha tukorwo nitwarigicoka nyumba yothe na twauma haria twacoka Ruri ringi Ruri twauma riu tukiume nanja ku hau gatagati-ini ri nyumba ino yagayanagia na andu. Nyumba ya Mugikuyu yakoragwo igayanitio tuco Gikuyu kiugaga tuco ona ni thikagiria andu makiuga ati we Ngai wakwa ingira tuco twa ngoro yakwa yothe ni tondu tirumu ni tuco tuingi twiku tuco tu ni tuo twa Mugikuyu ndari na rumu ari na tuco hindi ino igayanitio o handu ndagweta iyo ni tuco. Kumaragia na hau hagatagati uririkane hena riko rina mahiga matatu o twauma hau ningi ina mihirito itatu mwihirito wa mwena wa uriri wa mutumia mwihirito wa mwena wa kweru na mwihirito wa mwena wa Kiriri na uyu niguo aikaraga mugeni wa mwena wa uriri wa mutumia niguo witagwo Ing'urikiro na guo uria ungi niguo wa kweru niguo aikaraga muthuri tondu muthuri angikorwo kuri igongona riri tuma oke nyumba ino alikara haria no ti kwatindaga ni kunyitwa geni aingira haria aikorwo kuri undu wa ndoma aingire agaikara mwihirito wa mwena wa kweru na iguru ria ho ririkane hena itara na itara ria riothi toengi tondu niraigagwo rwenji rutogagirirwo na ni rwakiigagwo guo nigetha ngũ nacio ciomage ciĩ riko gakĩragũrĩrwo karĩ riko karĩ itara no karaigua nĩ thayu mũthuri.
hari kaundu ndaigua uga na niko ge kundwara thiini wa undu uri ungirire ciiri ringi ndinario ndaigua uga muthuri ni gucera aceraga nyumba ndari wa guikara thiini wa nyumba ino hari kiugo gihuragirwo muno gitagwo thingira thingira na nyumba marito ma matihanaine matigana tondu mugikuyu augaga no ngithikiriria ni kuri thimo ya mugikuyu ugaga ciachirwo thingira itikararagio nyumba tondu ki muthuri mugikuyu aikaraga thingira nigetha agitire uthingu wake tondu ndangiuka haha magararanage na matagararanage na iritu ake uguo aikarite kuria nigetha ahote guthinga kuu niguo thingira na nikuo macira matuagirwo ni muthuri nyumba ni riboti irikinyirio na yakinyirio ndiakararagio kuo muthuri aikaraga kuria thingira ino yari nyumba ya mutumia no inyue muikaraga nyumba ya mutumia na mugage guku gwakwa kuu ti gwaku kundu kwa mutumia ni gucera ufatie gukorwo gicera kuu ufatie gukorwo gicera uguo ni wai wi muthuri wake thingira ngikota ina thingira ni utigitie kindu nyumba yaku gwaku ti gukinyaniru utai na thingira ni gutigitie kindu tondu ingi gucerera ri urithie gutura tikana na mutumia wako haria mutumia uyu wakicererwo ni mutumia munatawe ri turithie guikarania nake haria katareke wonaga wacera kuma tinda magika uguo tondu ararigwo aguikara atia tondu nawe ukire haha na turehera katareke ukire kumutinderera wabatie gukona thingira waku nigetha kundu guku guikarika ndirenda kurikiria muno ciigie thingira na nyumba no ni ndiraigua hari ona kiuria ndina kio meciria-ini thingira uyu muthuri uyu ari nikuo aririra nikuo arikira maundu make mothe niki giki gikumutwara thiini wa nyumba muthuri aikaire thingira no kirire tene muno rucini aba hoya koguo auma mutheru ni aramenya we ni mutheru ahoya rucini nyumba yake ndiri na riko thingira ndiri riko thingira ukoragwo na kindu gitagwo riotero umenye nyumba yaku gitari na riko no ya muthuri na riotero ni tondu kuu nikuo arikorwo ahurukite na ihi iria irioka guikara imurigicĩirie haha agĩciheaga mataro airitu nao mena nyina kuria koguo kiria kirituma acere nyumba ino ri ni kugikorwo kuri undu kuria magongona mabataraga muthuri nyumba ona hindi iria muiritu akwendio kendagirio ku ni aukenderio nja arenderio nyumba githaku na nyumba iyo ni utetaga tujithana tukauga ni githaku kia mwale wa kia mutumia ng'ania koguo muiritu kugigaigono riri kiro kuria rigwikirwo undu uria ungi kugikora kurigia kindu ta gikuhatwo miruru ri hatirwo ku arihata ario nyumba koguo kuri magongona na gikuyu gikiri magongona maite torimwe uguo ni kuga magongona ta maya urauga matingitabanio thiini wa thingira mekwa gutabanio thiini wa thingira niki ndaigo ta hau hena kirira ndirenda gukorwo ngienjera makinya ndio ukiona makwa gutabanio kuda tondu wariri ndiricira ntari ndagwetanirio ya kuhingura ni gugitabanio thingira niki na gaturaini kana jugire ka mwarunyo niko mutumia athiaga ho anyitwo ni ruo rwa kurumwo akarunya nigetha mwana ikuruka mahindi-ini agakigia mwana kohoka kumana na umuiritu wake ngikoni athingukite kiririri arithi uguo athio gaturaini karia aite thakame ria na miruru na mai aitio haria riu handu haria ri no hari twika hagucoka guthererio koguo tutingicoka ningi tugithie thingira na thingira kuma kwega koguo nyumba ino yuma na maundu mayo nera yuma na maundu mayo nera riri ya thimu cia igiragwo neno riri magongona mayo giragwo ikurikiria makiria mogo ni turi njira makiria mahauci ngithingira ngicoka ndero njikirie ri tukumurika thingira ri wiho tutari ni watutariria nyumba ya gayanitio tucio tu twa nyumba tugicoka no nyende kumenya ati na guthingira uyu wa muthuri uyu ri wina tucio ugayanitie ati no nyende kumenya ni tugicoka thiini wa ikereka ria keri tugicoka turi thiini wa Ikuyu TV turenjera ciĩgie kirira na turi na muthuri ti wa cira wa Kiboi kiria umuthi aratutwara thiini wa ikereka ria rio ni gukorwo agitumenyithia ciĩgie nyumba ya Mugikuyu ni twahinya ciĩgie nyumba riu nderecoke mwena uyu ungi wigie muthuri ciĩgie thingira thiini wa ikereka ria keri ago ndakumenyithia no twarie kugeria kibugu 7 2 7 2 8 7 8 2 7 ni namba iyo hau thiini wa Karavision gaku utwarie nguko gicokia nduko tukimurika imwe cia ciuria ciaku ni tona mundu ta Njeri arajira ena kiuria nakio ni kuikiria muthuri ti wa cira wa Kiboi tugithi kurikiriria nigetha akorwo ikihinyia nigetha maundu macio megie ruracio ringi wina ciuria cimegie ukorwo ugiithiranirio twacukire thiini wa ikereka ria keri ndugathi Gikuyu.
Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Kambuni ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Home Trust Group Limited. Rĩu nĩ tũkĩte na mũrurumo mũnene na gũkũrehera broti iria nĩcio Home Trust Gardens Matu. Broti ici irĩ mwena wa Matu ndagĩka 10 kuma Matu Town na mita 150 kuma barabara-inĩ ya Rami ĩrĩa nĩyo Kivandini Masinga bypass. Na rĩu kwĩna kĩng'ũki ya COVID-19 nĩ tũgũtangĩkĩire ũũ wega amu broti ya mũigana wa 50/100 tũrakwenderia na thogora wa ciringi 130 wagũra in cash. Na ningĩ no ũheo mĩeri 6 ya kũrĩha kahora ũkĩririkanaga atĩ ofa ĩno nĩ ya agũri a mbere 30. Broti ici irĩ hakuhĩ na thibitarĩ nene ya Matu level 4. Borithi na macukuru ithiũrũrũkĩirie broti ici. Kwĩna maĩ na thitima na tĩri nĩ mwega wa kũrĩma. Ũtwarwo kuona broti ici nĩ o wa gatatũ na Juma. Kũrĩ ithuĩ Home Trust Group Limited tũrathingata mawatho ma thirikari hamwe na Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ amu nĩ tũrakũhe sanitizer na mask free. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Town Doctors Plaza kũng'ethanĩra na Cooperative Bank gorofa ya mbere room number 13 na ningĩ no tũhũrĩre thimũ namba 0713 166 945 kana 0728 299 493. Wetereire kĩ? Ũka Home Trust Group Limited wĩgwatĩre broti yaku amu kuona nĩ gwĩtĩkia. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumuona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya pili. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 999 555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 999 555. Tujaribu leo kwa afya njema. Salama, salama, salama. Eni Salama Lands Investment Company Limited. Eno noyo kambuni ĩrakwenderia mĩgũnda na thogora mũbacĩrĩre. Salama Lands Investment Company Limited. Tuna project mwena wa Malindi na nĩyo Malindi Almasi Gardens ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Dakacha area na no ndagĩka 30 kuma Malindi Airport. 1 acre. Turakunengera na special offer ya shilingi 100 warĩha cash na shilingi 150 ũkĩrĩha na kahinda ka mĩeri 6. Oho, tuna ploti ingĩ mwena wa Juja Farm na nĩcio Juja Prestige Gardens na ci kilomita 2.5 kuma Juja Farm Shopping Center na no ndagĩka 35 kuma Nairobi Town. 50/100 no shilingi 750 peke yake na no rute deposit ya shilingi 200 nayo balance ũrĩkie kũrĩha na kahinda ka mĩeri 6. Mĩgũnda ĩno yothe ĩkũndũ ngĩrĩma gũikara kana kũruta biacara na no kũndũ gũkũrĩte nĩamu kwĩna thitima, maĩ, mathukuru no ũgitĩri wĩ sawa. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere Ruiru Town, Gĩtuamba Building, gorofa ya kerĩ, room number L11 kana ũhũre thimũ ici 0710 767 998 kana 0700 629 611. Salama Lands Investment Company Limited, where safety meets your investments. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Nĩngatho gucokeria cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere ũkorwo ũcagũrĩte Gikuyu TV nĩgetha tũthiĩ na mbere ũkorwo tũkũmenyithia maingĩ marĩa mathiĩte na mbere ũkorwo mahanĩkĩte na thutha wa tabarĩra iria ciothe ciatinda mũthenya wĩ wothe nginyagia ithaa-inĩ rĩrĩ. Haha nĩho tuonire tũcemanagie thingira-inĩ wa Gikuyu nĩgetha tũkarũng'a ciĩgiĩ
unduire na kirira kia mugikuyu mwonoto munene niki mwonoto ni gutigirira ati haha rwiro nekire taru akorwo rugithiolo kana rugithio hani rukauma haria rugikorwo rukigera maundu megikirira na unduire wa mugikuyu ri tonekana no tuhundure ciga nona rĩu ni ndireka ni gukorwo ngitabarira ngoya kiuria giaku ngagikia kuri muthuriti wa cira wa Kiboi nake rĩngĩ angĩigua kĩnori kĩruma kĩria rĩ tukĩrĩkĩrĩria rĩ no ende nake gũkorwo akĩheana harĩ ũngĩmuona nĩgetha korwo agĩtarĩria makĩria tondũ harĩ mwe ndĩrona ciĩna ũritũ makĩria ũkona rĩngĩ gĩkĩcokia no gĩkorwo gĩkĩritũha na gĩkorwo gĩkĩoya mahinda manene mũno rĩu nĩkĩo tukĩrĩkĩria ndũgathiĩ harĩa nĩ arĩkorwo akĩneana ndari ciake nĩguo njigua ikĩrwo na ũgĩkũyũ nĩgetha ũkĩnyite waranĩrie nake akiuma mĩtambo-inĩ thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩcitũma kũgeria kĩbũgũ 727 2 8 7 mauga na thiomi cia gedi-inĩ 0727287827 nije tao Kamau wanya guthie gacung'wa gaka tikarire ni ka muthuriti togino ni ndirageria guterefo haria ndingĩkĩhota ngĩenjagira kĩrĩra nĩgetha na nĩ rũciũ rĩ gaikorwo mwena ũrĩa wĩ muthuriti wa cira wa Kiboi gĩtũcokererie tuma hahe gĩthikire no tũtanathiĩ he thikira rĩ igua gĩkĩ kĩũria mwĩthayo njitagwo kĩarie kĩũria gĩakwa nĩ muthuri na mutimia mangĩendire kũgĩa mwana nĩ muthuri wathiaga nyũmba kana nĩ mutimia wathiaga thingira thayo athuri kĩu kucha nĩ gĩatwara na ndege gĩatwara na biũ na mũririkane no mũthenya na kĩmĩtambo-inĩ ngwĩciria gũcitema ona wega kuga atĩ muthuri nĩ kwarĩ njĩra iria ciahũthĩkaga nĩgetha athiĩ nyũmba ya mutumia na nikio tukugite nyumba ĩno tondũ tonene mũno na yathondeketwo ĩrĩ nyũmba ya mutumia nikio tukugite ũhoro wa gĩcegũ na kĩongo mũndũ na kĩrikara koguo muthuri nĩwe waceraga nyũmba ya mutumia ihinda rĩrĩa rĩvange rĩa wĩra ũcio ũguo gwakinya gũgathi ũguo twambe tũkinyia nĩ wega nĩ wacitema imenyi ngwĩciria nĩ acimenya ũrĩa ũracigua nĩ gũcimenya twacitema ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ mathaa marĩa tũkĩrĩ ihinda-inĩ ũyũ nake nĩ ũngĩ ũyũ nĩ mũirĩtu andĩkĩte na gĩthweri no ngĩgeria gũthathaũra na gĩkũyũ arauga aumĩte mwena wa Embu etagwo Liz arauga atĩ niĩ ndĩna mwanake ũrĩa nyendete no mwanake ũyũ nĩ ngirĩtio nĩ mami mũnjiari tũkorwo tũkĩhikania gĩtũmi nĩkĩ mami mũnjiari arauga atĩ niĩ ndĩrĩ o mwana na ndĩrakinya gũkorwo ngĩmenya maũndũ megiĩ gũkorwo ngĩramata kĩhiko hihi rĩ kĩũria rĩu kĩ haha mũthuriti wa cira wa Kiboi rĩ ndingĩka mũgarũ no mũciari wakwa arenda rĩ harĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩngora ũguo aroria nĩguo akenjuge oria kĩrĩa kĩngĩmũkora nĩ atĩrĩrĩ mũciari wa mũndũ akoragwo arĩ nyina na akoragwo arĩ ithe na ndatigaga gũtuĩka ithe na nyina ona rĩu ona tawaneneha ũguo mũciari waku arakwĩra rũmĩrĩra guo nĩ tondũ wakĩ harĩ kĩrĩa onete tugaga ũngĩigua mbũri ngũrũ ĩgĩtiha ndĩtihaga tũhũ kĩu onete rĩ arũmĩrĩra ũguo maitũ wanyu arakwĩra nĩ tondũ harĩ kĩndũ tokorwo nĩ nyũmba ĩyo mũtigũranaga tokorwo nĩ aramenya ũrĩ mũnini mũno tokorwo harĩ mũgambo wĩkuo rũmĩrĩra tondũ mũciari nĩwe ugaga ihinda rĩa kinya na ũngĩona nĩ mũtanganire mũno hũthĩra mũthuri ũngĩ maranĩrie nake nĩgetha ũmenye kĩrĩra kĩu ũrĩa kĩrathiĩ no tige kwenda gũkararania na mũciari ũcio tondũ mũciari ũcio wahota gũkararania nake no thiĩ nawe gũkinyĩra no kĩu ũgũthiĩ kũhanda mwena ũrĩa ũngĩ kĩu wathiĩ kũhagĩra tondũ wathiĩ kũhagĩra kĩu ũrathiĩ kũhagĩra kĩahota gũkahĩa kĩhĩe kĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũtangĩendire kũrĩa kĩhĩe kĩngaita nowe ũgũthiaga kũhagĩra na ngoro yaku na mwĩro waku tugaga atĩa mũndũ mũnini arogagia ũru no mũndũ mũkũrũ arogagia meciria mena ũgĩ mũingĩ mũno kĩu arona nĩ kĩambe kĩrorwo mbere ya nyingĩrĩte kĩũria kĩa Njeri rĩ hena kĩũria kĩngĩ ndingĩenda kũria inao kũrĩ nao o aciari ti othe ũrĩa ũgacunjĩ gacibaũ kanini angĩkorwo rĩngĩ ena ũru ngoro-inĩ yake ya mũndũ ũrĩa rĩngĩ mũirĩtu angĩenda gũkorwo akĩhikĩra na akorwo ndarĩ na thĩna kana gũtirĩ na thĩna aya mangĩkorwo makĩrũkĩte hau naho atĩ ũndũ ũyũ ndũnoka ũmũthĩ atĩ tondũ ciko etwo ciko ũndũ ũyũ ndũnoka ũmũthĩ Liz ĩno ũndũ ũyũ ndũnoka atĩ tondũ Liz nĩ arakinyire hau ũndũ ũyũ warĩ okwo kuma tene aciari onarĩkĩrĩria njĩrĩgĩte kũyana ngauga atĩrĩrĩ mwanake onake nĩ athiaga akera ithe niĩ ndĩrenda kũhikania kwangania akerwo tamba ũhorere reke thiĩ ũgo-inĩ nĩgetha ngaragũre menye kana kũndũ kũu nĩ ũkũhika kana nĩ ũkũhika nĩkĩ nĩ tondũ mũthiĩ ũgo-inĩ na ũrĩa rĩka atĩa no ũrĩa rĩrwo ĩti hau tio mũndũ agĩthiagĩrwo ũgo-inĩ ndagĩtige gwĩthiĩra ũgo-inĩ nĩgetha oke erwo ĩĩ nĩ tũgũranaga kana tũtigũranaga nĩma yahorere
ne kiorere risk kuma mwena wa Embu no akigwa macio ni motaro ma muthuriti wa cira wa Kiboi no ngigwa agiciaria ni aracimenyana ni cio ciegikirira uyu etagwo Njeri arauga athuri thai ndina kiuria muiretu Mugikuyu ahikitio ni mwanake wa kabira ingi aracagirio kawaida kana orota mutugo kana ni hari mburi ya igongona tariu ona korwo tumire nyumba-ini itu ya thingira riri gucokia kiu njuge atiriri muiretu ndi kuhika kabira-ini ingi athie kura uguo ti urehikia ni kuhikia arahikio na niwe umire Gikuyu-ini kiao na tutiguthirite na arume twina anake ingiarungaru Gikuyu-ini na athie kura kabira-ini ria aria nio maguka maracia guku na makuracia Gikuyu matikuracia gikabira makuracia Gikuyu marute kuma mburi ya mbere na njohi moke marikie marikia ri mathira muiretu wao no muiretu eka uguo aririkane ni gutetwate tondu wagithie kuria ri ni agugiciara na kuu na unduire wao tiguo wa Mugikuyu ati tutuaga baba tugatua maitu tutuaga baba tugatua maitu kuria athie ri ithe ndagugithie akorero tutuaga mundu na tutuaga na riwa na mbura na twekata akamatua arekia kumatua ri ithe tuokira ha tuthirire ni twate airetu aitu Gikuyu-ini kwina andu aingi muno tutanate ona kabari ithe tungiagira tondu gutaha tungiataha no ithe kuneana ni gutetwate giki gutucokia thiini wa direct nikio gigutwa thiini wa direct ira tugukinyite hegi thingira thayo athuri ucio ni mbuthia wa Kimanina ndi Mugeci ngeithiria mugathigia ucio muno kiuria ugwenda gwaka thingira riu ugwaka thingira wa githiururi kana ugwaka thingira uhana atia thayo athuri thayo nyumba itu Gikuyu giakaga nyumba ya githiururi na giakaga thingira wa githiururi gitumi kimwe giaka nyumba ya githiururi ni kuga atiriri ongecokia ndungitura waikirira haha uguthiururuka ume ndunatura gutura ni kuga no wakinya handu kona wakinya muico uguo ndunatura uguo ni kuga nyumba iyo ndiri hindi kaganja ya nyumba ino nikio twakaga gitumi nyumba ya githiururi itari ndirisha uhoro witu ndukae kurugira ndirisha urigicuke ume nanja riu ndamba gucokia kiu nyumba ya Mugikuyu thingira wa Mugikuyu yakari korone ni ujurie ri ni undu uraka nyumba ya githiururi tondu ni thingira uraka yani ni undu urageria gucokia ugwaka ya githiururi no umenye wa njugaga wa njogu ndwathagwo ni thigiriri aiko kwenda gwaka wa nyumba ya konari ni kukwirite gitumi kia giatumaga yako ya githiururi hau ithi yana tukiuga itigo we bimenyere nima uguo ni gukwa nima kirege gututwara hari tuma ri tuguthiete he thingira uyu wa muthuri twarire ciĩgie nyumba na watwira muthuri ni aceraga nyumba kuma thingira twatumenyithia ati muthuri aikaraga thingira uyu naguo ri waikarite ate kana na wagayanitio na njira ihana ati mbere ni ati thingira ndwakagwo haria mundu eciria kiundi kimwe thingira ndwakagwo ati tondu ni renda gwaka thingira wake haria renda thingira wakagwo guoko kuorio ukiingira na mucii na guoko kwa motho ukiuma na mucii uguo waingira uguo ni ukora indo ingi guku reketige kwamba kwaria macio matikaria maira wakitwo haria guoko kuorio hau hakitwo guoko kuorio ri wakitwo we wagithiururi na wi murathe na njoho iria tukugite citwitwo na ari iguru gatagati ri ugekirwo mucove waumagira hari iguru biu uguo ni kuga nyumba ino ni rugamite muthuri na ni muthuri wina muthigi wake na niguo ri wi haria ungiririkana muno haria muthuri hindi ria komagari na nikuo mureta gukua ri no akoragwo mucove uria wa hathi mwanake uria mukuru akauna kuga muthigi wa nyumba ino ni mukomu na ngiuga muthigi waku ni mukomu ri no wa muthuri tondu no raikaraga thingira na thingira ucio wakomio ri ndiagikoma yothe nginyerere ku na githiki kira gikuru na ithe tondu mwe mithigire yothe ri ku twakomio ri ithe tutiaikomia yothe raini thayo muthuri turi o hau riu ri tuingire kiuria ndingiciria no wanjira muthuri uyu aikaraga thingira no wanjira mutimia aikaraga nyumba airetu maikaraga o nyumba hari andu ndirona matari maraingira thiini wa mathabu maya maitu ni anake na ihe ta gitunyitithania andu aya bati kunyitithanio kitu kia batwari hana andu aya neri kuri mundu urugite iguru rio mwanake nake ndaikaraga nyumba ino anake ni makoragwo
na thingira wanake na thingira wanake twakoragwo ri thingira te wa mwanake omwe uririkana ithaku mucii mutimia ena ithaku muthuri na ithaku nyingi kia wake ci kia mutimia ungi ugugu anake amakagirwo thingira haria nao makagirwo o handu ati marahota kuona muhiriga kana thome nigetha marakagire airetu a mucii uyu marakagire atumia a mucii uyu na mahiu na haria o hau kugite muthuri akoragwo hau iguru riake hau kenda hanini ni hakoragwo na handu iguru hakagwo urire betagwo gitaya gia komaga anake ndio ndo wa guikara wega mahote kuona uhio wao ndugoke gutaho ni ukavi kala mo maitha ko baikaraga gitaya meroreire no ni kuri thingira wa anake na anake ni maceraga muno guko no guke anake amuri moria na mokera makobe thingira wa anake nigo guka anake amuri moria no hara gitaya hatiri hindi hagaga andu tondu anake aria kungirwo hui nio maritana na ange bakiume magitire mahio na magitire iretu ao na magitire atumia ko anake maikaraga thingira na ni thingira utari muhegitio wega tondu ni thingira wanake aingi thingira uyu rekena miario riganite na waithe nuko riganite na waithe tondu rako hakwina muhiriga haria nigetha makorwo makihota kurangira mahiu mao hari ki ukuriti woria kihi umenye gwe kihi na gwetuhi dio rekena kenye na kedeci dio urenda kujuria wake kihi ni gikikira na kirorete gutuma kege kekera na nono kyo kana na kehakania gekoge kaja gwetwo nguru tondu ni kiruta wira wa guthige ke guthaga timia gegetwo nguru nigetha gegateo hindi ria gegathie gekaingira ruwe ugundira kuga kihena kyo gekomaga githunu tondu githunu nigetha githune tondu ni kyo gigitwo githunu tondu kihena githunire kundu kuria gitingihota gwitambarukia ni tondu kiarua ni gigathie thikira yathikira rindira gekahikania niguo gigakirwo nyumba na nio era gwati nigio gigaka nyumba nigio kwira gwati mundu akagirwo na miteri akete atia atuite miteo agatua hindi ya kaona mumurugeri ona mumurugeri niguo agoka nayo amige ha nigetha kugera makongora mara mangi mothe magiaga makwamba gutheria itura makwamba gutheria giikaro nigetha nyumba iyo ya mugikuyu ihota kuhanda ukoro kinu kigokora kikandu ko wendio niko gwatu agomete no ni atiriri kihigi kale githunu kahena ko kala kanini gaikare twetu tunini twetu tucoke tutiirwo igokora ria gucoke ihuine tuikare na ithe tondu tuhitu no tuthiaga na ithe ruru tuhitu tuikare haha na nigetha na tu ithe tuheage na kiruma kinduri agaturumia na ngiugo go njuge ndo cio wali mwega muno na mwagiriru tondu mutumia areherwo igari rwaro magwo na rukalumio yo na tia mukomwe ogwa giko hari ukurehete kindu agwiciritie na gwikira to steel uru turamarekira ri ari acio mekiraga ri ona wakiari riroha koguo matuhitu ni tumakorogora muthuri Tanaikira hena ndina ciuria igire ndaiguta cieyumiri hau ndingenda gukorwo nginjenjera hanini tanaikira he tuhiri ekenyikira haha hari kihi wanjiragira ikara githunu giki nakio giakagwa githerende Kenya mugiake tu handu hau nja wa nyumba umenye nyumba ya nyakia birorete thome ugo nema mutimio wake ri haha wa gatatu ya mai ugo nginya muthuria arekinyia o haria handu ni hakwa muru haria mbere ugo haria no lirikana makumbi wa mathome ugukokore makumbi handu haria mwena-ini ni hagoko githuru na ti nyumba igitio ona nikio ndaramenyo ona nduiguage kigwetwo nduiguaga ukirwo ati nyumba na thingira na ita githuru ni kindu gitai na gitio ona gia kihi ona gitarenda gutuika kinya ona ni guthuna kiria thunanira haria ni kanyamu ro uguo tereta tunyumba twetagwo twa ruthwako kanyamu gaikare ro uguo hau kirika tona gitire responsibility gitire kiriheo gitire kiro gikarire kiria kigiritie gikare nyumba ino ni tondu lirikana nyumba ino likori thingira uyu uma na mburi na gikirwa trobe ni kihitikari ni kuma mburi na mburi ici ciaikara na kiha makomagero cio tondu marire kia hari kihi giki kiahota kumenya undu ungi kihi giki gikaire haha riu gitaramenya undu ungi ni gigwakirwo kanyumba haria kiehere haria nigetha kietereirwo ngirikirua giakirua kiehere haha nima reke njoke hahe tuhi wanjira tuhi twaikaraga na ithe ni thingira tukurara thikira kwanja hau tugithugumirwo ni mburi
kihika rutire kuhandanwo tene tijere wate kababa ne kihike giko na gikare na polisi hakihuririe mu gikare au na gitingindo kingi no kimuchatikire ketio go kinya tama to kirigite to na no gigwa gitige kutinda gikimaka kiumere gitengerete yeta tejibona zera go kujaturukana gitare na gitikurio kire gafeka kihinde kyo kire na to maundu nikira geria gwitwa tondu na ni ukuigwa gikiruruma gitubage kireneria ciara wati ikoruma igokeria kigodho ari ringira ni ura irumire tondu thaitiri garu anoire no tondu hetu nini tondu tuigara la buthuri nima itikire tucoke hari anake mwanake uyu riu ni magikara ku mari na ni akinya handu ni ekwenda gukihikania wake ugucirwa ate kana no kumwokira kana egwika mwanake na kuikania tondu ni eciria ni gukora kinyanirite ni aruite na agacoka ningi agathika oririkana ni athigirwo na itimo nago ni ithe wao na ruhiũ rwa njora nake heo kĩrĩra kĩa ruhiũ rwa njora rũtũre rũikaire hana rũtikana rutwo kumanagia na ũrĩa agathiĩ ita athiĩ atahe na ainũkie ainũkia na ũmenya harĩ rũgendo rũnene no mũndũ angĩgathiĩ ita tondũ nĩ ekũharĩrio nyina nĩ nginya nĩ ekũmwenjera amũtigie gacuĩrĩ kanini gagwĩtwo karagetagwo nyenja ikio amutigie ikio nigetha mwere ono ngegathie ita ukanyirukira mwana wakwa nigetha thakame one ngikaura igatigara kanini ta kau ndagutigia gakiongo yati lekorego maitu nyenja ikio nigetha nyuma gareka tai na data hangairukia ata airukia akarehera ithe nigetha ithe nake athia kamuguranire uguo ni harina karugendo ningi kage haha mathaa matingitoleka gake na ukorwo nginya ni orete muiretu akamuha na akamenya ni mwitikiriku na goka keraire na nigetha hage rugendo rurende rwa kwambiria ukigurana nake no ari ukakuga ni nyonete murugeri na no nyende kugia muka ndeigwa githuri giki gekwa gigia kana mwaki ati no nyende gaikani tondu ndiranungo ndiraigwa ndiri undu ngikienda ni urumero ndira leo igwa ukirwa atiriri endie mwanake o mwaki uri githuri garutwo no tondu ni ona dikama kagio nebe chora yako ile ngerolagira emigembie mwana uria anyitete itibogwa atangenda gutithia nigetha atahe tondu kwaga mburi no kwaga muka arauga ndiraigwo ku okuikania ogwa gatahe nigetha okiarea o mothe makiraga makauga baba ndenda kugurana na tondu enda kugurana no mwiretu akurehe ona tutie kindu enda kioga kurehera ithe no ni arauga baba ndari akuranira aramuguranira na ni aturaga ithukuma ndarehe kiu itahari uriake athite nigetha akagurane oke ninge kiro ni kuritia nyumba oke ninge aona mwiretu na kwara cira gwe kwate amuna kwa nyina kumanagia na hau gutumanwo athi agatwemetiwe nigetha tugage mundu akagirwo na mitiria etwirire tondu otuire areha no rika nyumba ya mwiku yakagona muthenya omwe na ekarika igakone athuri ikagitwo na atumia dio kana umuthi no metikire kwa ija iguru no maija iguru atumia makoha nyiki kule iguru no athuri nio makoro makitana magakia ndoro ndio riu ithe no oranya bara maundu ma mothe kana ithe ari oku no wira uyu agwakithio ni rika riake ithe ti mundu agoka kumwakira ariakithio ni rika riake no ririkana na agakithio ni rika riake ni kuri na wira munene ukurokete kurutwo ni ithe rucine hindi ya gutabarira nyumba ino hari gwakwo ni gukurutitwo mburi ya gutheria kiaki hakarorwo wega kana hakinyaniru na hagatherio harikia gutherio na mugembe na hakarongorerio maundu maingi tatha ugaitwo mai magatheria na nigetha nyumba ikahandwo yarikia kuhandwo igakinyanira ningi gwathinjwo mburi ingi ya gutheria nyumba tondu kiria kiage gutheragio na mburi ino rio yarĩagwo thutha akia nyumba mehera ĩkarĩa ũguo nigetha nyumba ĩno twakĩra mũthuri ũrĩa twakĩra mũtumia ũrĩa mũtumia ũyũ angĩkora acoke gwa ithe na ithe amũige mbũri ĩno yarutirwo ya gũtheria nyumba ĩno na thĩinĩ na nĩyo yacokaga ĩgakĩithio tatha ũrĩa warĩ hara mũrango-inĩ akĩingĩra nigetha we athere atigana na mũirĩtu athere maũndũ marĩa mararĩ na nja atigana na mwathake tatha atuĩke nĩ athera nyumba mbũri ĩyo nĩ yacokaga ĩkarĩhio mũirĩtu ithe wa mũirĩtu angĩkorirwo mũirĩtu nĩauma gũkũ na acoka kwao aikara kuo na ithe ndaramũcokia nĩagacokia mbũri ĩno mbũri ya kũhuha mwaki kia mũico biũ tũkĩinũka thayo athuri ũndũire nĩ ũkũraga kana nĩ ũcenjagia na mahinda nĩ
ndwa tikenya njui kuma mwena wa Nairobi tukirikiria nyumba itu yori makianda giki leka umago-ini na ligacoka ngo-ini ona twatũra mĩaka magana maigana gũkũ thĩ ĩno rĩtiga kuma mwena ũyũ rĩrorete mwena ũyũ ũguo nĩ atĩ ũndũire ndũthamaga harĩa tondũ kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ ũndũire tũrũmagĩrĩra tiguo tũrũmĩrĩre nĩ tondũ nĩ watho wa maithe maitũ tũrũmĩrĩre ona korwo nĩ ũcenjagia hanini no ndũkwaga gwĩkwo akorwo nĩ rĩrĩa tũgakwarĩ na mwei wa mĩatũ ĩgatuĩka carpenter wa ũmũthĩ koguo wacenjia waikara ũrĩa ũguo no ndinari ũguo nĩgetha ndĩmuogomerie arĩa mugaga atĩ mbũri ituo mbeca njohi ĩtuo mbeca maũndũ mothe matuo mbeca nĩ mamwe akorwo nĩ mwai athondeke na indo cia gũthondeka njega no ti atĩ ningĩ tũcokie ũndũire twĩkĩre macuka twĩkĩre njũa tũgwĩkĩra nguo tondũ nĩ ũgĩ wa mũthũngũ na nĩ ũrarũgamĩrĩra harĩa ũcenjagia hau no ndũcenjagia magongona-inĩ muthuri mathaa nĩ macakĩra no nĩ ndakena tondũ nĩ wakĩheana kĩrĩra na no ndacamo kanini na ngwĩciria na kĩmĩrũri nĩ wacamo kanini mathaa mũrĩtuongerera nĩma nĩ tũkwaria na kambuni makĩongerera maũndũ megiĩ mathaa ma kĩrĩra nĩ ndona ona gĩtingĩho ona ndũngĩigania kĩrĩra ona ũngĩheo mathaa maigana atĩa no ũkiuge ũhoro kana ũgĩtũhe o kaũndũ kanini tũkamũicoka ndagĩka ĩmwe ũguo ndũgakiume ningĩ ũkĩhĩtete mũno ũkiuge rĩngĩ ndũnakĩheo rwario rwa mũthia rwario rwa mũthia ingiuga atĩ we wendete ũndũire ndũgatiganĩra ũndũire tondũ ũcio nĩguo ũngai witũ na nĩguo ũtũmaga mũndũ eherere mbara nyingĩ andũ aingĩ ũrona gũkũ magĩgĩthia na mĩtirima mainamĩrĩire ũguo nĩ ũndũire aingĩ ao matete mũndũ akaga kũhingia maũndũ maragĩrĩire kũhingia ũkona nĩo nja magũrũ akoya mũtĩ tene ingĩkwĩra atĩrĩrĩ cokerera ũndũire wanyu ũhingie coke ũkinyũkia wangĩ tondũ mathaa ndĩrerwo nĩ mathiru ũganjĩtagwo Wachira wa Kĩboi hĩndĩ ĩyo ngĩrĩ ũndũ wa Ngai kwenda nĩ agatũma tuonane we nawe wendete ũndũire thiĩ na mbere na kwenjera kanya gaka nĩ kanini mũno no ningĩ we wagĩa na ciũria cia kũingĩra ngoro na wauga no wende kwenjera nyingĩ namba yakwa ya thimũ nĩ kũmĩheana no ngwenda ũmĩheanĩre arĩwe nĩgetha ndigatuĩke nĩ ndarĩkĩria ũheanĩre namba ĩyo yakwa no niĩ njuge nĩ thayũ wa mwene Nyaga tũngĩkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgacokeria Ngai witũ ngatho heanĩra namba nĩma thayũ mũthuri thayũ na kũrĩa gũgĩthiĩ nyene arotwana nawe nĩ thayũ ona ngiuge mwĩrori wa Gĩkũyũ TV na ngwambĩrĩria hau ndaheo kĩbarũa kĩu kĩa namba ya mũthuri ti Wachira wa Kĩboi ciũria nĩ nyingĩ na ciothe tũtingĩithania thĩinĩ wa tabarĩra tondũ gũkĩrĩ ona marĩa tũkoragwo tũbangĩte thĩinĩ wa tabarĩra no mũkinyĩre kũgeria kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 4 7 8 5 5 3 uthomere na gĩthũngũ kana rũthiomi ici cia ageni nĩ 0780478553 na iyo nĩ namba ya wabici ũngĩhũrĩra nĩtũgũcemania wabici yakwa ĩkoragwo harĩa bypass kũringana na thingira hau hetagwo Plateau nĩho wabici yakwa ĩkoragwo na thimũ ĩkĩhũragwo mathaa ma wabici thimũ ĩhũragwo mathaa ma wabici nĩ ngatho mũthuri nĩ thayũ ndũkĩrekereria ririkana tabarĩra ĩno ya thingira wa Gĩkũyũ TV ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Home Trust Garden mwena wa Matu na nĩ arĩa marakũrehera mũgũnda kũrĩa mwena wa marakũrehera mũgũnda wa 50 by 100 marakwenderia ciringi 130 na marakwĩra no ũgũre na njĩra ya mbeca baribari ũkĩenderio na thogora ũyũ oho nĩ marakwĩra andũ 30 wa mbere nĩo megũkorwo magĩteithĩka na ofa ĩno menayo mĩrĩre to nĩ ũhetwo hono ũkorwo ũkĩrĩha broti ici marakwenderia broti ici na maracigathĩrĩria nĩkĩ maracigathĩrĩria tondũ cia hakuhĩ na thibitarĩ wa Matu level 4 kũrĩa mwena wa Matu maũndũ megiĩ ũgitĩri maĩ maũndũ megiĩ thitima maũndũ ũmwe na tĩri nĩ ũrĩa ũngĩrĩma na nĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ na maũndũ megiĩ wako wagĩrĩire iria twĩtaga social amenity maũndũ megiĩ gũkorwo magĩthingata mawatho ma covid mũno mahinda ma andũ marathiĩ gũkorwo makĩona mũgũnda ũyũ nĩ mathingatĩtwo mũno makĩria nĩ marakũhe thamuni kana nĩguo sanitizer o nĩ marakũhe maũndũ megiĩ mask kana nĩ tũtũrembeko twa kwĩgirĩrĩria maniũrũ o ũndũ ũmwe na kanua na nĩkĩo maragĩkwĩra nĩ maragwĩtĩra broti ici marauga ci hakuhĩ na Matu taũni tondũ nĩ ndagĩka 10 kuma Matu taũni na nĩ mita 150 kuma harĩa mwahokanĩro-inĩ wa bypass ya Kivandini na mwena wa Masinga ũngĩenda kũmarĩria kana kũmacerera no macerere kũrĩa nĩ Dr. Plaza mwena wa Ruiru
makoretwo kana mahugukanire kana mangethanire na bengi ya Cooperative. Gucokerera hau ni ati me Dr. Plaza mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu na mangethanire na bengi ya Cooperative. Namba ciao kana ndari ciao cia thimu ni 0713 166 945 kana 0728299493. Gucokerera namba icio na hinya muno makiria ni 0713 166 945 kana 0728299493. Home Trust Garden Matu kuona mabwaga ne gwetikia a tradition of excellence. Na hau neho gwekirira gaturumo cigie tafarira ya thingira hoino muthiri ndatika muno makiri ni ukorwo twina thiini wa ithaa riu rimwe twahinye cigikirira kia ugikugitithiraga giki no kwenjera ugatura hanini rucio kwa gatindikwo rucinyitane na togino ciahanda thaa 11 nyagia thinacio cia hoini makienjera na magiti twara na mbere hanini cigikirira na unduire wa Mugikuyu. Ngai arokurathima na arakuonekanira ona korwo ni mahinda-ini maya ma hwaini. Wanjeri wa Kariuki niwe uracokeria na ciegie urigiti ndugathiaraya.